Jetago wa Kareto wa Daithi wa Karasha na niko sawa kabisa. Ai pua gethea original kana keja mwenye bazuye mwenye ngoko metambo-ini ya Muroto FM na rikia kuradi metambo-ini agakwira karibu sana hara hothi ore tamburukitie we uratuthikiria komete uratuthikiria ngikama uratuthikiria wina icembe uratuthikiria ugethecwa cindano tondu thibitari rimwe nimekiraga uratuthikiria cindano uratuthikiria wi mumaku uratuthikiria kigocaga wawe matatu-ini kwanja matatu-ini kwanja we ndereba we konda we mondo gwetagwo mukuo karibu sana ndakonyita ogeni ndakonyita ogeni no menya guo twerwo 98.1 goko niko hendo nikumirio Nairobi yothe na matora maria marigicĩirie Kiambu 107.8 akere kule Nyandarua na Ikuru hioka 94.6 akere Nyeri Kirinyaga Buthe County Murang'a tuthiete 99.1 kuwa kere Meru na Isiolo ni ranjita Isiolo na Timao koguo no nyita nginya Marsabit exactly kwa Waria na kwa Forana abraketro kitie 99.1 kupithika thirigudo bathi kitie athikala bathi kuna Marsabit okai ni kutakua okai na Waria riu ni moe ndogethia Lamu ni moe ni tuthi Lamu ni 7.6 na uga ndiurite muno okere kabisa na kuria kungi ndiamenyaga how are you darling ndukajete ogua how are you darling waya moko iguru ndukajete ogua ginya wathithina ndiendaga maitwa mamwe oria gethe kwana atia how are you darling acha njeta undu wina mutwe na ngutura ngwiraga oria mekerathie ndirarita andu akuhega ngigimara imagine athie ngeritaga imagine ana ndia muthe kize kize getikire chonjo kize chonjo uwa ni twakanyita kize chonjo bazu wagwan kizangila pua ireke hezo getakire na oru kabisa watire ndongi ona ni tie na oru niko salama kabisa waka niko wega andu akwa ni ega dia yo kato kege ni tokenga kege theine wa kiki na keke kiki kehiki kehejo kega bas hata kero ndongi riu ne turinge nie wega ta wega wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa we gukurehe haha tondu ndionaga toguka tondu irari birthday yaku wecia ndathi na ni njui kahinda kana tukoretwo nawe ni njui mitugo na meikarire yambia ya mundu arwaka mitugo na meikarire ya mundu arwaka mitugo na meikarire ya kehiki ni ndimioyo wega muno na ngona ni Ngai kukorona ritho riatha aragwikia ritho ati no hotire kwiribariba na we mwenyewe ndukuhota kwiribariba ndina thauti na we na thauti na maithoti matune yes konda kwina atiriri ndona cera muno kana watukirwo ni gukoma kurwa tikuruga ne ndogo jejetie ukirita ucera na njogu wa Njorogeri na Henry Kissinger na papasi gukiurira ku ona ndungiurira exactly kwanja na ya papasi ona tukugwa atiriri ona kaba uguo papasi mugutheiru mutino wa papasi kaba uguo papasi mugutheiru tondu ko ni murathire birthday nake atia gutware birthday tingainokete wira ndungiarutika ugima goko na njuri toguma uko na njuri ithueri ngari gwatiriri gwa gucokeria Ngai ngatho niki by the way niki arutite wira ucio ona ni turagetekia akamenya rira birthday iroka ri papasi aguthwa iru iyo agabanga uguo akagia mutino tondu ndirenda wakarinde agacoka akamenya atiriri nake njogu wa Njorogeri ekurara akiumbuka na ndege okite studio tondu kire ucirira ndege okaingirite studio nigetha riri hindi ya birthday ri ndagakorwo ekuo no menye ri icon ni urari kuo ri tutingiteithania ni tutiratirwo turigiteithania okiri mukuru ni
tutire tukirora nawe ku na handu umete darling ni urete uranjitha darling tuteithanie ki ko teciragia mandu maria korwo gika muhuro ariwa kawe na miaka igana we who do you think you are you should listen like a grown vegetarian ni kugatia kwanja kemo kira ngeithi Kega sitio na guone ithayo iko na ngeithi ciaku kira ngeithi ti ciakwa ni cia andu wa ngoma tupu nacio no mangeithe ni sawa ciaku ndikwenda sawa ciaku ndukageithike no amukira ngeithi cia andu wa ngoma tupu acio me sawa ngoma tupu na tuma nao mauga ni thengio muno mauga atiri hau mukinyira hau kuu guothe ni muoroto gucoka uguo nginya Ikamba kuria Matu kuria Mwingi mwena wa Kajiado Kangundo guka ha Kamuru Joska nona guko uguo Rwai gucoka uguo akiuga thi akirikenga kabisa kou ni muoroto gucoka na kuria ngakua ruciu mwanya wa ruhuo gucoka na kuria uguo mwena wa Gikuyu guthi uguo ndei ya ng'ombe guothe Ikambura guothe no gukenga now miarahukire yakwa njarahukire tene to ni ngumenyaga uria ndironie thina wa matatu ira ndahota kuhingicika okira thaa cigana ndokira kindu thaa 10 ngiuma nyumire na nduma ngoma tupu kana thogonoi ngoma tupu ndie ndiracoka thogonoi ndiracoka kwe mama atumia acio mambe mebange mamenye uria magwikara mamenya ndiu ndimeraga muthuri na kenyo kia Ngai netu atumia mambe metu muthuri kana mwanake ni kenyo kia Ngai na githungu a man is a pizza of God. Is that? Ne kenyo kia Ngai. Ngesu guruma. Uraitha kwa waja. Bakaja makirira ndio kwa waja hakiri. Obura otikora gihuruka uguo kidogo ndio kira thaa 10. Ndio ndio kumanyu buthukite tona dikirira mithambire yo kweri horothiu nguka kwina mairia kacemania na andu mundu akuite itunguru atwara na kuria Ikamba-ini ungi nake akuite uke arehe na guku ninge kinya haria guo heka mutito handu heka mutito ukiuma niguo uri ukonyitera mire ndaona guru nitagwo muzekombe muzekombe irakira bara kahora ndamba ndahiticoka njugite mbu tondi kumenyaga niki ndacoka no kire ukiguoya ndimurumuru ngodakwira andu ndirauga mburi ni andu ndirera he kindu nguraga so guthia ukigamba bakoro makimenyaga uthia ukigamba gatia mami ni andu mamenye he kindu nguraga Nasigana kitu thaa 10:30 kana thinacara na yoragamba nyumira gwira mami wanyu araumako ndi haki mundu akoragwo na hakiri ndakoragwo hana wanja hakiri mundu okire ko mundu akwendeka ndaihoria ndena nyamwira iratuma ngae tondu kumenyaga ni nduri ndirenyenya ndamenye no ri ino ndi na thina hacoka hoka mundu wa nduthi ndamubueta muriki ndikumurika ndikumona mairia athia murikite tuona ni ndona ni nguru ndenge gwika undu na ethire mundu ucio wa nduthi athia hitukite nguru athie so mwatigwo ndio nani twatigwo na nguru ndarora nguru ino ri tondu ngumikia ritho ri nguru na ndamirora ndwine nguru ni menyekaga na miaka ungirora maguru nguciri ndatara wega tondu muraraga maundu ara maguru-ini handu turoga ithio tuthomeire horo wa nguruoroji nyamutie ngione mundu thomire nguruoroji ri namenya horo wa nguru ndatara nguci uria ciarite uguo cioka 193 so nguru iyo ni kuena miaka igana miaka igana rimwe 193 nguru iyo ri ti nguru na ndirakinya mwanake iyo niki ni hedi grade 7 ni hedi rarekirie iri CBC ni rarekia CBC yes nguru ya miaka igana nereka KCP next year aterere 192 nguru wa ndotire ikoragwo na miaka igana nguru wa ndoti ungimirora wega ri kaingĩ nĩ ringa miaka 700 miaka 800 so ena miaka 193 na CBC kakari ona njugu ciako ri ndirarĩo etona nĩ ndĩmĩrorire
Ndona nĩ kahĩ. Boy sound. Eni. Rorire ha. Ĩgũkurumania. Ndakurumania nguru. Tondu andu akando gegwetwo. Iyo nĩ nyamũ yagĩrĩirwo kũrorwo nĩ andu a KWS. Ithiĩ ti nyamũ cia. Nĩ nyamũ ya mũtitũ. Nyamũ ya mũtitũ. Eni. Na gĩthirikari. Ministry. Eni. No nginya nyamũ irorwo nĩ ũndũ wa kũgucĩrĩria athũngũ. Ministry ya nyamũ. Rĩu ndona nĩguo to no ndĩmera rĩ. Nĩguo he nyamũ ndĩrenda muoe mũige rĩ. Makaja nyamũ ehana ndinohota kũmatarĩria. Eni. Ũrĩa kĩhana nĩguo mathima mĩoe. Rĩu ndakĩmĩrora. Nĩkona ni jamaa. Na arora nginya agenda. Ona ni. Leo ni jamaa. Hao majamaa. Ona ni boy. I'm tell you. Hao majamaa wanazunguka huko. My friend. Huyo jamaa nikaona ni jamaa. Ndacoka ndamegarukania. Wamecokire agi ni kurikarite. Ha ng'ong'ori. Ha andu ikoragwo ithondeketwo na tumatari tumaturubari. Hai turubarĩria nyũkũ. Hai turubarĩria nyũkũ. Weciria atia. Ndĩcia nyamũ ĩno ri. Ona kĩrĩa kĩratũma nĩ thia kahora. No kĩratũma ĩthie kahora ri. Nĩ raturwo. Nĩ raturwo nĩ haha iturubarĩria ao haha ng'ong'ori. Nĩ nyũmba yayo. Nĩ rĩa nyũkũ. Kanyamũ kanini ũguo. Ũkona hena ũtune ta haina thakame. Rĩu ndauga atĩ ĩno ri. Ĩno kũringana gĩthomo gĩakwa. No ya kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ mũmbĩtwo mũrore indo iria ci mũhuro wa riũ. We ũhana ta mũndũ tondũ nĩwe mũgĩ. Ĩno ngũtiga nĩ oka wega. Exactly. Rĩu ndauga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ũrĩa ngũmĩka niĩ nĩ ngũmenya ũrĩa ngũmĩtwara ĩgũthondekwo. Ona ngo nĩ ngũmĩoya ndithi nayo mũciĩ. Ndĩmĩhake GB. Ndĩmĩhake GB. Na mahuti marĩa ũtiraga. Njoke ndĩmĩhe rĩrĩ Wanjiru wa Rũriĩ. Exactly. Nĩguo rĩrĩ ĩgĩe na kĩrĩa ĩhote kũrũa na germs. Amĩhiũhĩrie. Rĩu ndĩmĩhiũhĩrie ĩhote kũrũa na germs. Yũke kahora haha ũrĩ ngamĩthugua na kabamba ũguo. Ngamĩhaka ka GB ĩthiĩ honete. Yahona ndĩmĩrekererie. Very good. Ndacoka ndona wega atĩrĩrĩ. Nyamũ ĩno to no ko nĩ hũtu rĩ. Kana. Ona ngoti hũtu rĩ. Ngũmĩkua atĩa. Tondũ ndamĩtiga hau nĩ kũiywo nĩ andũ. Na nĩ rũcinĩ ũkĩte wĩra. Na njũkĩte wĩra. Reke thiĩ kwa neighbor hoi ikonia ndĩmĩkĩre. Ndĩmĩikie ikonia ndĩmĩhũre ng'ong'o. Njoke nayo na gũkũ. Arabu hwainĩ ũcoke na. Ndĩcoka nayo. Wĩkĩre mũgĩ. Rĩu thiĩ ngamĩthondeke. Ngamĩthondeke rĩu kahora. Ndathiĩ ndahoya ikonia. Ndameharukia ikonia. No ikonia rĩkamũira ndĩmeharũkĩtie rĩ ndeciria atĩrĩrĩ. Ikonia rĩrĩ itahingĩte harĩa ĩrĩ othĩ. Nĩguo ndĩkamboeke rĩ. Njethe tũmĩra. Okay jamba. Yoke mahaĩ rĩ. Rieng. Okay kĩrĩaga jamba. Kaveve kazoze. Jambe nori, kaveve kazoze. Tondorere. Nyameno ona nyamweno ona ni kaveveri. Kaveve kazoze. Ona gogo mera surba emweri. Nyamwe ndĩ kũmboeka. Ona ingiuma gũkũ thaa 10. Ona wakanyuge mangĩaga gũkawĩra rĩ. Tondũ wakanyuge no wakanyuge rĩ. Tũkorwo tũkĩmenya no eke kĩũndũ kĩrĩa ngĩka rĩ. Nĩ ngweterera. Kaveve. Rĩu ndĩmĩoya. Thiĩ nayo. Ndĩmĩthondeka kahora thikũ 2 ũguo kĩ. Njoke ndĩmĩrekererie. Ona ingĩcoka ndĩmĩhũre ka bandage ĩthiĩ gĩthaka rĩ. Ndĩ kũhona kahora. Ĩkĩhonaga. Haya. Yuka kwa mũgũrũki mũthuri tũtaga mũgũrũki. Nĩ tondũ aragio ũguo ta mũgũrũki kũrĩa maragia para. No nĩ mũthuri mũrata. Nĩ ndĩokirwo harĩa thutha. Harĩa hegwĩtwo harĩa haitwo broti-inĩ ya Wanja Hakiri. Ndamũgũtha gũthĩra. Rĩu mũgũrũki nĩ akoragwo na mĩraa. Nĩ akanendagia. Nĩ kĩetagwo mũgũrũki. Gũtirĩ kĩndũ atendagia hau.
Akwenderia kaveve kazoze. Ndamana negera kaveve kazoze suruba wahe. Ndacoka kwe brother yakwa. Guru. Asoka kwe bro. Yes. Ke bro guru. Ocio ti bro ni murio. Ndakora ne rauma, nenda ne rauma ikonia. Ndauga no sawa. Ndau niguo ndi kare ndemithike ikonia. No riu niguo ndimihenereria ri. Ndahingura ikonia. Riu ukaingirite wenyewe. Ndahingura ikonia. Riu kweta njikia riri kaveve kuria thiini wa ikonia. Yo kaingirite ri. Ithe to kuhinga. Ngithie kunyuguta mira. Ikonia ine thiini ri. Ngithie kwekatia. Kunyuguta kasusu kaveve. Te kasusu. Ndagata watia. Kaveve kazoze. Todo kasusu ne do. Kasusu. Digara kasusu. Gato awojeria niguo cietagwo. Kaveve kazoze. Kaveve kazoze. Ndio gwitara kasusu kazeze. Kaveve. Digara kasusu. Ndio ngithie konyogota. Konyogota kasusu kaveve ikonia ini ogware. Akamono. Kanioro kare kangaveti no wagaka kap. Oringire ha. Lau niere ha. Oringire ha. Goto na ngatheti. Oigwa ututa kwa hinga ni undu wa ruhuho rwa ngatheti. Nda tuga riu haha ri. Headline. Ngurure ne cia banga na reme gutigwo handu hariku. Ile mationa wira ora ngwenda kuruta. Nona ni ndena ugai. Eni. Kumenyerera indo ciake. Acoka warora muthikiriria. Ndacoka ndara muthikiriria. Eno ne nguru. Eno ne nguru. Ndwekane ko gwegwite. Ndwekane kuringwo ni nyina. Ucoke weti weithe. Ucoke ohanganie nayo. Ni muthikiriria kana ne nguru na kaveve kazoze. Na kazoze na umenya me haha. Umenya aya mokire ri. Nginya kamundu ka ngatheti ri. Ithe togatigwa gagithondeka nguru iyo. Exactly. Kana maria kaveve na nguru. Kana maria kaveve na nguru. Na makoro mesa wa makore hau hwa-ini. Na majokeria hathara toni ni ngugurite kaveve kasusu. Ndogageta kasusu. Ndagwa ngatheti ha mbere. Yandikitwo gata wega. Na tukaigua mugambo munene muno umete miena na miena no ti kuma kwe mwathani. Ukiugo ini riaku no turiende. Rwariongo rwaku no turwende. Kuringana uria mugucira. Na ithuĩ tukiuga atĩrĩ keguoya kainũkĩire nyina tukiumagara. Arĩa mararĩ mawakiri atatu a Mackenzie kũrega wĩra na marathiĩ maratigana nake. No morio nĩkĩ kĩratũmire mathiĩ. Tũkĩigua mũgambo umĩte mĩena na mĩena ini rĩanyu no tũrĩenderetire na menyo mbũri. Mbũri ni nĩtinaga na maratiga wĩra tondũ ndũndũ wĩyo. Marauga tũtikũruta nĩkĩrutwo nĩ mawakiri mangĩ. Mackenzie maramweherera. Ule waca kahora. Acio marathie maramweherera. Tondũ marondia haha ũrĩa kũrathiĩ. Ona mahota kũgethwo. Marakiura. Nĩ mararĩaga. Acio amakiri. Makiri mararĩaga. Makiri matikĩra igoti-inĩ. Ni makiri me sawa. No kũringana kĩndũ kĩrĩa maraigua gĩgĩũka rĩ makĩrwo rĩ. Maramenya mahotwo cira. Kitawaramba. Kitawaramba. Especially Wariongo. Wariongo wao. Naini. Wago sonwo. Marauga kabairo cio wikare. Mathie matuike makiri ma andu angi. Riu ndieka Mackenzie ucio nionete wakiri ma angi. Toke kumunegera Njogu wa Njoroge. Njogu. Wa. Peti ya mwiso. Ini ria Njogu wa Njoroge. Ini. No ne go tarĩria horo wa ini. Yo kana ha thutha. Na ihenya. Kamwe kagima ugo gatuane kagima. Kau gatuane kagima. Na komenya ndeu. Kage yo gwa ndakwa kage yo gwa. Gatwara izanga go social media. Kamwe ugo tuane kagima ni ndauga mayangai. Mayangai. Kamwe
kamwe kageri oguo kaugane kagima mayangai kageri oguo koe wira thirikari gathore Coronation Media mayangai mayangai nebe kumenyora ni ora magiyuri ni jewe maithinga mayangai kamwe kagerie kamwe kagerie muona atate mwana mayangai ni kamu okaino koroshi ni woshi ni momenyana mokona harandare kama murothi jigaire jega Mheshimiwa Cabinet Secretary Moses Kuria kuhiukirwo kamwe kagerie kamwe